ruhoke rwa guthurima maria maturigicirie guko bururine niguo nema omothe nirukoriro rugitafania mungururio wa mwanya theni wa gicigo kia obunge kia Njoro ni kaunti ine ya Nakuru rukihitana na aria marakorwo magithie na mbere na kuhuthira maratathi ma minyore mungururio yo ukorwo ukorirwo ugitafanio theni wa thoko matuka au domwe na bushiri guko muigana wa andu ikumi magikio ngono kuria merigireirwo muthenya wa rucio ukorwo magikinyo igotini nake mwandiki witu wa mohoro William Wahome atida akirumanirira na ripoti eno no niguo tuharirire rogero wa guthaitira maria maturigicheirie nema ne rugathikite firigisheni ya kurwo na uhuthiri na wedia wa maratathi ma minyore gicigo bunge kia Njoro kaunti ya Nakuru mehango ino igitongorio ni Sarome Mashua uria ni murugamiriri wa gukinyaniria mawatho manema andu ikumi ni maikirio ngono thutha wa kunyitikana na maratathi maya Sarome akiuga uria kunyitikana ni aguthingatwo faini ya milioni igiri twahingire horo utumiri wa maratathi miaka itano mithiru na andu magitikaniria na tugitikaniria ithuothe Kenya tutiriendagia maratathi tutirihuthiraga maratathi maya ma njwara kana maya twakuaga namo mihuko riu twaikaranga ni turariganiirwo andu aitu muranjia gutumira riu ningi bururi witu uhuanite matakataka ma maratathi niireheanitwo ni watho wa thirikari ni milioni igiri kana uikare njera mĩeri ĩtandatũ okorwo ndũngĩkĩhota kwendia kwĩka atĩ kũruta fine oho Salome nĩ athiĩte na mbere kuuga matikũregeria kamba harĩ kũrũa na mbara ĩno kuona nĩ ũgwati mũnene harĩ ũgima wa mwĩrĩ mũndũ naya na andũ arĩa nĩtuo nĩ twendete biacara mũno andũ arĩa marahũra biacara na maratathi maya ona inyuĩ nĩ mwerwo tũramwĩra na hinya na twanĩrĩire tigai kũgĩra maratathi mau kũrĩa mũragĩra kana nĩ Uganda kana nĩ Tanzania kana nĩ Nairobi mũkĩrehaga gũkũ Nakuru tigana inamo ethai business inge yagwe katika ikuraga andu aitu na gutwenderia maratathi ma njwala mwenaine wake afidha wa maria maturigicheirie kuma kaunti ya Nakuru Catherine Ogonga augete ni megutigirira kaunti ya Nakuru ni acoka haria yare kiutheru find you of course the law will take its course but we are urging members of the public to desist because when you refuse there then you kind of derail the supply you interfere with the supply chain so it's just a word of caution that when we find you whether you have a piece or 10 or how many we'll be able to take we'll take you to court ona kuri ugwo munini wa muikariri gite wa thoko ya Njoro Alice Kwamboka ni uretie ado a thoko na makiria are marahuthira maratathi maya wethema na namo kuona ihera riri arigathikitwo ni nene muno imekuwa pati mbaya kuna wengine wameshikwa ambaye ni wa mama wa soko imagine ni ngumu sana kuzungumzia mama Monday shule nafunguliwa ameshikwa na kama mmoja ameshikwa na karatasi moja ambaye nilichunguza nikaambiwa ni ya kwamba alinunua mandazi nayo ikiwa umepata mara ya kwanza hivyo chiochi uone ya kwamba utafirishisha familia na nyumba yako. Girifotera medha ini ya mohoroma Utana TV, jitago William.